Nĩ amemba mũthako wa golf a kĩrabu gĩa Kiambu arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa ciana wa Dorothy wa mwena wa Marurui kũheana ũteithio kũrĩ ciana 30 iria cikaraga mũciĩ-inĩ ũyũ. Amemba aya matwarĩte irio ta mĩcere, mĩtu na rangi wa iratũ o hamwe na ngũ magĩkwamũra mũciĩ ũyũ. Ĩno arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 106 kuma rĩrĩa kĩrabu kĩu kĩambĩrĩirio. Na tũracagũra mũciĩ ũyũ wĩtagwo Dorothy Children's Home ũkuhĩrĩirie kĩrabu kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩa Kiambu Golf Club. Na ũmũthĩ nĩ twamarehera irio cia kũrĩa, twamarehera mĩtu, twamarehera mĩcere, twamarehera maguta, twamarehera cukari, nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩa kũrĩa mahinda-inĩ maya rĩrĩa bũrũri witũ ũragerera maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ũhoro wa kũrĩa na kuona indo cia o mũthenya. Twaiga tũnyitanĩre nao nĩgetha nao ona ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo tũshare nao kĩndũ kĩnini. Amemba aya magĩte na ihinda rĩa gũkenanĩra na kwaranĩria na ciana ici na gũcihe kiugo kĩa mwĩhoko. Tũreciria tũngĩũka kũndũ ta gũkũ ũguo nĩ tũkwĩra ciana ici cingĩkaigua gũkĩgwetwo golf nĩ ũndũ makahota kũrelate naguo na moige mũthenya ũcio ũmwe nĩ monire andũ mathakaga golf, na nĩgetha ona mangĩgakinya level ĩngĩ mecirie atĩ no mateithio maingĩre kĩharo ta kĩu mathake rĩ, nĩ makamenya nĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Mũthako wa golf ũrĩa kaingĩ wonekaga tarĩ wa andũ a gĩkĩro kĩa igũrũ, amemba aya meranĩire nĩ marenda kũgarũrĩra meciria macio na njĩra ya gũtukanaga na andũ na kũhutia arĩa ahinyĩrĩrĩku na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na twarora mĩaka ya kabere, nĩyo tugaga nĩ history, tũkarora tũkona harĩ maũndũ tũthomete nĩ history ya Kiambu Golf Club, tũkona atĩ kuma gatene kĩrabu kĩu gĩatongoragio nĩ The Whites, andũ erũ, na kahinda kau ka mbere kũringana na ũrĩa maũndũ matariĩ, gũtiarĩ ũhoro wa kũnyitanĩra mũno na andũ aya angĩ a kawaida. Rĩu tũrenda gũkorwo tũgĩcenjia muonere ũcio kana that image ya andũ arĩa andũ aingĩ makoragwo magĩciria kĩrabu kĩa golf ti kĩa andũ gĩa andũ a kawaida. Nĩguo tũrenda twanjĩrĩrie kuma kaũndũ karĩa karĩ ho hingo ĩyo ya tene nĩ gacenjirie. I think it's a perception we have out here. Golf is for the rich, for the high-end people in the society. And when I see them coming and connecting with us, interacting with us, I see them as normal people like me and you, and I'm excited that I can also have the opportunity to be a part and a member of Golf Club. Mbere ya mekinyĩtie mũciĩ ũyũ marambĩte kũheana wheelchair thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu. Wa mbere twanjĩrĩirie na thibitarĩ ya Kiambu. Thibitarĩ ya Kiambu nĩ ĩrĩa ciakirwo hĩndĩ ĩyo ya mũkoroni, na andũ acio akoroni acio no makire kĩrabu gĩa Kiambu. Rĩu hingo ĩyo mũkoroni arutaga anjĩrĩirie maũndũ macio mothe. Maũndũ macio mothe ma kĩrabu, ma thibitarĩ, ma kanitha na maũndũ marĩa mangĩ matongoragio nĩ mũndũ ũmwe. Na rĩu maũndũ mothe nĩ mekagwo kĩrĩa. No rĩu kĩrabu rĩrĩa gĩatwarire gĩatuĩkire mwanya, thibitarĩ ĩgĩtuĩka mwanya, ũrũmwe ũcio ũkĩamba ũkĩhana ta wathira. Rĩu ĩyo nĩyo history ĩrĩa tũthomete. Tũrenda tũcokererie ũrũmwe ũcio warĩ ho, atĩ thibitarĩ, mũndũ ũrĩa ũratongoria kĩrabu, ũrĩa ũratongoria kanitha, andũ acio nĩ andũ amwe. Na nĩ wendi witũ ithuĩ ta Kiambu Golf tũkĩrũgamĩrĩire Kiambu Golf atĩ nĩ tũrĩhotaga gwĩka ũyũ gwĩka ũndũ ta ũyũ mahinda matiganĩte, nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ona gũtuĩka mahinda maya nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa Kiambu Golf Club yambĩrĩirie. Na rĩrĩa tũreciririe gũka gũkũ rĩ, nĩ wendi witũ atĩ nĩ tũgũgĩthiĩ mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩtũrigicĩirie ona ongorwo ti ũmũthĩ, mahinda marĩa tũrĩthiaga tũkĩendaga gwĩka ũguo. Joining a golf club is not only about money. It's a place where people with like minds socialize, mostly professionals, and it's a safe place. So for you to join, you have to undergo some vetting. There is what we call balloting. You are referred by somebody. And you are assured as members that you are a person of integrity. Kĩrabu gĩkĩ kĩrĩ na amemba 500 arĩa manyitanĩire ũteithio-inĩ ũyũ rĩrĩ merekeire gũkũngũĩra mĩaka 160 na njĩra ya gũtabania mbĩtĩka ya mũthako wa golf wa atumia kana Ladies Medal mweri-inĩ ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.